Ga munene. Good morning, sir. Good morning. Good Ũhana morning. atĩa? Nĩ kwega mũno. Long time. Long time. Nĩ tũkagĩra hau ngona cukuru no ũraneneha. No ũraneneha, nĩ tũrakire tuition block ĩngĩ. Tondũ arutwo no maraingĩha. O hau. Ĩĩ. Karibu sana. Ĩĩ. Ndũkĩmageithie kamera namba 3, maririkanie rĩtwa rĩaku. Ĩĩ, nĩ ngũgeithia mũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njenga wa Mũnene. Nĩ niĩ Vice Chancellor wa Zetech University, na ndĩ haha nĩgetha twarĩrie ũhoro wa ũrĩa arutwo mangĩona course iria magĩrĩirwo nĩ gũthomera mahinda maya mararĩkirie thukuru ya form 4. Ĩĩ, Karibu karibu. sana, professor. Na twĩna Samithuku kuma Edinburgh. Nĩ hĩndĩ nĩ ndĩratinda ngĩmatangatha mũno. Kũhana atĩa kũu kwanyu? Gwitũ nĩ kwega biũ. Na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ona ũrĩa mũgĩthiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra itemi-inĩ rĩrĩ rĩa kũgitĩra na kũthaitĩra mbeũ njĩthĩ na kũmahe kothi cia kĩrĩu na especially kothi iria ikũmateithia kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ. Andũ, ciana nĩ iroka, nĩ marahũra Ciana nĩ thimũ? iroka, nĩ aingĩ mũno maroka. Na njuge kwĩna mwĩhoko mũnene mũno. Wonderful. Yes. Edinburgh yambĩrĩirie rĩ? Edinburgh twĩna mĩaka 4 rĩu. Nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia kothi cia certificate na diploma. Nĩ ithuĩ college ya mbere ngwĩciria gũgĩkorwo tũkĩheana kothi cia medical health na sciences. A private college. O thengia rĩu KMTC na kothi cia animal health. Icio tũkĩrĩ nacio kũrĩa Edinburgh. Ĩĩ, tondũ mwĩ hakuhĩ na Mũrang'a. Twĩ hakuhĩ na Mũrang'a. Rĩu we are actually a leadership center. Tondũ thukuru witũ wambĩrĩirie primary, ũgathiĩ high school, na rĩu twĩna college. Ũguo twĩbangĩte gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũratũhe mweke wa gũthomithia, nĩ tũramahe gĩthomo wholesome. Kĩmageithio, maririkanie rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Sami Thuku wa Wachira, mũrũgamĩrĩri mũnene kũrĩa Edinburgh College. Twĩ harĩa Mũrang'a taũni, kũng'ethanĩra na University wa Murang'a University. Na hau nĩho tũkĩrĩ. Na nĩ ngwenda gũkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũratũhe mweke wa kũmathomithia nĩ ekũgĩa na gĩthomo kĩna wĩigĩrĩrĩki. Haya, kamera yaku nĩ ĩno, kamera namba 1. Nĩyo ũkũrora rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩarĩria andũ a Edinburgh. No ngacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu gũka. Na no ũyũ nĩ ũguo kĩrĩa makoragwo merũgamĩrĩire nakĩo, na ndiendaga gũtiga mũndũ na thutha. Zetech, mũra stand out na kĩ? Zetech University, ithuĩ twanjiririe kahinda karaiharaihu, twanjiririe 1999, na nĩ tũheanaga degree kuma, tũheanaga courses kuma artisan courses all the way to masters. Na tũheanaga courses mainly cia business, degree programs cia business, ICT, international diplomacy and international relations, tukaheana hospitality, tukaheana procurement, tukaheana education, na tukaheana economics as degree programs. We also give the same programs at diploma level and at certificate level. Koguo ũngĩũka Zetech, we give you the whole package ya gĩthomo from short courses to long courses, degree programs including masters. Na kĩndũ kĩmwe twendaga kũringĩrĩria andũ mũno, na tũkwenda kũringĩrĩria ciana citũ bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ciĩtĩkĩre gũthoma. Ciĩtĩkĩre gũthoma kana kana irathomera Zetech, kana irathomera Edinburgh, kana irathomera college ĩrĩkũ, no itige gũikara mĩtaa-inĩ itegũthoma. Ũtiganu wa kĩrĩa gĩatũma mũke inyuĩ na nĩgetha mũkorwo mũkĩhingũra aciari ciongo nĩ ũndũ wa career path, career choice. Twĩ gatagatĩ-inĩ ka 844 na nĩ tũragĩũkire ici cingĩ cia kothi ya moko. Aya, ici ciana ci class 4 na tũtirĩ na ũtiganu mũno. In fact, andũ arĩa me very confused nĩ andũ arĩa me 844, tondũ mathomithĩtio gũthiaga gũtuĩka marĩgĩtarĩ, gũtuĩka andũ anene, but ũkona market nĩ ĩcenjetie. Rĩrĩa ciana iroka cukuru, mũndũ ũgwĩtwo Samiri, mũramera atĩa, kana ũngĩra mũndũ ũrenda gũcagũra kothi thaa ici kĩ? Mũndũ wothe ũrenda gũcagũra kothi, ũrĩa ngoretwo ngĩmera na ũrĩa tũmeraga kũrĩa Edinburgh College nĩ atĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gĩthomo, twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo academic strength, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na hinya wake wa gũthoma, kana mũndũ hihi agĩire E, kana mũndũ agĩire D, kana agĩire A. O mũndũ wothe harĩ kĩrĩa endaga kũgĩa, na gũtuĩka atĩ ndagĩire nakĩo ti kuga atĩ ũcio nĩguo mũico wa mũtũrĩre. Na nĩ ũkĩũĩ gĩthomo kĩu kĩa 844, o toguo woiga, ithuĩ tũgĩthoma twathomaga nĩgetha tũkona mawĩra mega, nĩgetha tũkandĩkwo mawĩra. Ũguo tũgĩthoma tũtieciragia, na ona arimũ matiatũthomithagia ũhoro wa gũga create opportunities. No rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Nĩ ũkuona ona mũndũ arĩ na B kana mũndũ arĩ na D, opportunities na gĩthomo kĩrĩa kĩraheanwo rĩu gĩa college nĩ gĩthomo kĩrahota gũteithia mũndũ either gũ create opportunities kana we mwene kwĩyandĩka, ona kana akahota kwandĩkwo. Ũguo mũndũ wothe ũretha gĩthomo, twĩheanaga kĩndũ gĩtagwo career guidance, na twĩraga mũndũ ambe erore we mwene na ambe etĩkĩre strength yake ya gĩthomo, tondũ nĩ kũrĩ na a lot of condemnation hihi nĩ tondũ wa grade ĩrĩa mũndũ agĩa, and that is the 844 system. Na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩhanĩka hĩndĩ ya kĩgeranio, tondũ mwana ũgĩthomete kuma form 1 agathiĩ nginya form 4, ndũngiuga mwana ũcio nĩ mũkĩgu. Nĩ a interactĩte na ideas cia mabuku, nĩ a interactĩte na arimũ, ndũngiuga nĩ mũkĩgu harĩ ona ũndũ angĩka. Rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa nene tũkoragwo nayo harĩ ciana ici na kũrĩ aciari ona arĩa maranjĩndorera ũmũthĩ, mwana wothe nĩ arĩ na ũhoti wake wa maũndũ marĩa angĩhota gwĩka. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ mwana ũcio gũteithio kwĩĩtĩkĩra, tondũ mũndũ aga kwĩĩtĩkĩra kũringana na grade ĩrĩa agĩire, ciana icio itũraga in the valley of indecision. Mwana ũcio akaga kwĩĩtĩkĩra, akaga gũtua matua ma kũhota gũthiĩ na mbere. Mwana arĩkia kũmenya atĩ kana nĩ D ndagĩire, ĩyo nĩ strength yakwa, na ame appreciate na atige kuona ta arakondemwo, ĩ tondũ hihi mũciari ndanagĩkenio nĩwe. Aciari arĩa makenaga kana ciana nyingĩ iria ikenagia mũciari nĩ hihi mwana ũrĩa wahota kũgĩa C+ gũthiĩ na igũrũ. Mũciari akegwatĩra ka pride ga gũkiuga mwana wakwa nĩ agĩthiĩ university, itũra rĩkagwatĩra pride ya kuga mwana wa itũra ritũ nĩ athiĩ university. No mwana ũyũ wa kuma C- gũikũrũka na thĩ, mwana ũyũ wa C gũikũrũka na thĩ, andũ acio nĩ mageragĩra condemnation nene. Na wĩra witũ mũnene ta Edinburgh nĩ kũmera no nginya wĩtĩkĩre ĩyo nĩ strength, ũcoke ũrie, "What else can I do with my strength?" Yes. Tũgĩũka gwĩ professor, from 1999 to now nĩ wonete market ĩgĩ shift, nĩ wonete ciana, mũgagĩkora ciana, because you follow up with your students, ũgakĩona aya mwaka ũyũ nĩ maronire wĩra, aya mwaka ũyũ nĩ matinona wĩra. Nĩ changes irĩkũ wonete thĩinĩ wa market rĩrĩa mũkũ dispose ciana thĩinĩ wa bũrũri? Kĩndũ kĩmwe ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ ngwenda kuga bũrũri witũ ũthiĩte ũgĩkũraga ũndũ wĩgiĩ numbers. Ũndũ ũmwe mũririkane, Kenya ĩkĩheo wĩyathi twarĩ kĩndũ ta 6.2 or 6.3 million. Ũmũthĩ twĩ close to 50 million. Mau nĩ maita manana ma population ĩrĩa twarĩ nayo 1963, na ĩyo economy ndĩ-expandĩte maita manana nĩgetha ĩ-absorb ciana iria iroima. Na koguo nĩ very important kwĩyũria kana economy nĩ ĩkoretwo ĩkĩarama ta namba ya ciana ũrĩa ikoretwo ikĩingĩha. Na koguo challenge ĩrĩa twĩnayo nene mũno ithuĩ as atongoria nĩ gũikara thĩ na parliament na senate na andũ a akũria biacara, tuone ũrĩa economy ĩngĩkũrio nĩgetha ĩgerie ku absorb ciana ici iroima. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ ũngĩrora ta rĩu haha tũrĩ, no wĩyũrie atĩrĩrĩ, mawĩra marĩa me haha nĩ maigana? Ingĩenda gũtara manini mũno, wone kanyamũ gaka ga gũthakaria ke metha-inĩ, wone gĩkombe kĩu, wone iratathi rĩrĩ nyitĩte, wone television ĩno tũrerorera, wone metha itĩ ici tũikarĩire, mau mothe nĩ mawĩra. No mawĩra maya mothe tũmaheanĩte China, tũkamaheana Turkey, tũkamaheana India, tũkamaheana America, tũkamaheana Portugal, tũkamaheana mabũrũri ma nja. Na koguo ndigwĩciria thĩna ũkoretwo wĩ program ya gĩthomo. In my view, nĩ wega gũtara ciana ci choose course ĩrĩa, ũguo mũthuri ũyũ oiga, mũndũ nĩ athure course ĩrĩa ĩringanĩte na ũmenyo wake Strength na strength yake, na aciari matige kũringĩrĩria ciana gwĩka course iria citaramakenia nĩgetha imakenie, tondũ mũndũ nĩwe wĩkaga career. We are very good broadcaster, na rĩu ningĩ kwĩra atĩ ũthiĩ ũgatuĩke mũrĩmi, maybe your interest ti weri, na koguo ũgũthiĩ gũkũria indo na itituĩka kĩndũ gĩkĩene. Nake mũndũ ũrĩa wendete kũrĩma nyanya akarĩma nyanya njega, na ndĩrona ta rĩu mũkĩ advertise nyanya cina goro mũno rĩu. Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa, challenge ĩrĩa twĩ nayo nene mũno ti gũthomithia na kosi iria irathomithio. Challenge ĩrĩa nene mũno twĩ nayo nĩ gũkũria economy ya bũrũri ũyũ nĩgetha ĩ expand, tũtige ku export mawĩra maitũ China, tũtige ku export mawĩra maitũ Ngeretha, tũtige ku export mawĩra maitũ nja, nĩgetha ciana citũ cioima rĩ ikona mawĩra ma kũruta. Na koguo niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũhoro wa CBC. Niĩ mwe as a person, as an educator, nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa CBC, tondũ nĩ ĩrarehe ciana citũ to the reality atĩ mũndũ to nginya akorwo agĩthoma gĩthomo kĩa mabuku nĩgetha atuĩke productive. Kwĩna gĩthomo kĩingĩ mũno kĩngĩthomwo kĩa moko. Carpet ici ta rĩu cikoragwo mabũrũri mamwe ta Turkey na Iran na Iraq. Carpet ici itumagwo na moko, itumagwo na moko, na koguo twathomithia andũ aitũ marĩrutaga mawĩra very productive, mawĩra megũteithia bũrũri. Na koguo gĩthomo ũguo kĩracenjio nĩ ũndũ wa goro mũno. Na ta rĩu ithuĩ as Zetech University already nĩ ta rĩu last week tũrarĩ na a full week training ya arimũ aitũ on CBC, nĩgetha mamenye how to deal with CBC. Twĩ adjust before ciana ikinye, atĩ igĩkinya tũramathomithia kĩrĩa kĩagĩrĩire at university level, gĩ competent based, makamenya few practically how to do things. Tũgĩcokereria hihi, professor, tondũ we wĩna wara waroromu na wandandũku wa thĩinĩ wa thirikari, maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩcũthĩrĩria, we have seen na nĩ tuonete ciana ona university ciĩna igweta gũkũ igĩthondeka rĩrĩa kwerirwo kwĩna ũnyihu wa gasi ĩrĩa ya kĩrĩa kũrĩ Oxygen. Kũrĩ andũ, oxygen, kũrĩ ciana ciathire na igĩthondeka. Niĩ ndionire ciatuĩka embraced. Hihi tũgĩcokereria kĩũria kĩu gĩkĩ, no twĩre thirikari? Ngwĩciria kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, na and that's something nĩ ũndũ tũtakoretwo ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya na Africa in general kuoya ũhoro wa innovations iria locally done, tũtiũkagia na hinya. Nĩ tũrĩ o kaũndũ karĩa ga gwĩtĩkia atĩ kĩndũ no kĩongorio gĩ kĩega kiumĩte na nja, no ũguo tiguo kũrĩ. Na hau nĩho ingĩenda andũ mathomithio matĩe indo iria citũ cithondekagwo. Na ũngĩciria ta rĩu woe mĩaka ya the 70s, ũririkane twarĩ na kĩganda kĩnene mũno Raymond, kĩrĩa kĩrageririe kĩgeretio kũriũkio mũno nĩ Moi University. Twarĩ na iganda cia nguo Thĩka nyingĩ mũno, Naikuru, Eldoret, Gĩthumo, na iganda icio ciathondekaga nguo even for export. Tũgĩcoka tũgĩũka tũgĩciũraga na nguo cia mĩtumba China. Na China na indo iria ingĩ. Na rĩu tũngĩenda gũkũria bũrũri na tũhote gũ create mawĩra na careers ici tũraria ũhoro wayo, tondũ career no wega gũthomithia andũ career, no ũngĩthomithia andũ career na matirĩ kũndũ marathiĩ rĩ, no ta kũhingĩrĩria maĩ na matirĩ hĩndĩ marĩtuĩka ma kũnyuo. Nĩguo. Tũgĩthiĩ kwĩ wa cira, no nyende gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa artisan courses icio ũrauga andũ no mũndũ wĩna ndiri, na nĩ ndĩramenya nĩ mũraiyũkia nginya mũndũ warĩkĩtie cukuru hau kabere, rĩrĩa ndii tonagwo terĩ kĩndũ, nĩ njũĩ nĩ mũramahe kamweke ga gũcoka cukuru. What are some of the courses iria mũndũ wĩ thoko wĩna ndii yake, mũndũ watigire gũthiĩ university nĩ ũndũ wa ikĩro cia igũrũ mwĩ nacio, na nĩ irĩkũ iraoba mawĩra? Wangeci, twĩna kothi nyingĩ iria mũndũ wĩna, ona mũndũ wĩna certificate ya class 8 angĩhota gwĩka, na nĩcio twĩtaga artisan, tondũ kothi ici ikoragwo irongoreirie kũhe mũndũ wĩra wa moko kana hinya wa kũruta wĩra na moko make. Na o toguo ngugĩte nĩ atĩ mũndũ aroragwo kũringana na strength yake ya gĩthomo. Na rĩu twĩna kothi ta plumbing. Ndũrabatara science, ũrabatara o ũkorwo wĩho ũthomithio, wĩrwo mũberethi wĩkĩragwo ũũ Ũcinagĩrĩrwo na haha. Ũcinagĩrĩrwo haha, ũgonyagwo ũũ, wĩkagwo atĩa, mũndũ ũcio akahota kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ti andũ aingĩ marĩ na kothi icio cia plumbing. Niĩ nĩ njakaga na nĩ njakithagia, na no ngwĩre ongorwo harĩ hustle nene tũkoragwo nayo nĩ ya gwetha andũ metagwo plumbers, tondũ andũ aitũ mateng'ereire kothi cia kũhũthĩra meciria nĩgetha makona a white collar job, no magĩtiganĩria kothi ici cia thĩ. O toguo professor aroiga, innovativeness ĩkaga, ũgakora andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩchangia thĩinĩ wa gũkũria economy arĩ wa andũ acio a diploma na certificate na the artisan acio, rĩu magakorwo nĩ tũraga, kũrĩ na gap tũraga gatagatĩ-inĩ gaka, tondũ rĩu wathikĩrĩria o mũndũ wothe arenda gwĩka kothi ĩrĩa angĩona wĩra wa white collar job. Twĩna kothi ta cia electrical installation. You don't need a D, I mean, you don't need an A. Ona wĩna certificate ya class 8 No ũgũthoma. Nĩ ũkũhota gwĩka. Mũndũ wagĩire D no ũhote kwambĩrĩria certificate na wĩke kĩgeranio gĩa Kenya National Examination Council, ũthiĩ ũrĩkie, wĩke diploma, ũrĩkie. There is a ladder, no ũthiĩ wambatĩte o nginya kũrĩa ũkenda gũkinya, ongorwo interest yaku nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo. Ũguo ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ kothi icio cia moko ciĩho. Twĩna automotive engineering, twĩna motor vehicle mechanics, twĩna welding and fabrication. Kothi icio ciothe twĩnacio. Kothi ta cosmetology, we Wangeci nĩ njũĩ nĩ wendete ũthaka, na ndana tũnga twanatũngana maũndũ-inĩ maingĩ megiĩ ũthaka na wendia wa maguta na maũndũ ta macio, na nĩ ũĩ andũ acio mathondekaga. Ta rĩu gũkũ studio tũgĩũka no twagera handũ tũgũthondekwo nĩgetha tũgĩũka kamera-inĩ ĩno tũkorwo tũrĩ andũ ega. Andũ acio matirĩ, ndũrabatara gũkorwo wĩna gĩthomo kĩnene, ũrabatara o wĩĩtĩkĩre ũthiĩ ũthomithio kothi ĩtagwo cosmetology. Cosmetology nĩ kothi ya hair, ũhoro wa njuĩrĩ Na beauty. Na ũhoro wa ũthaka. Ũmenye iguta rĩrĩ hakagwo haha, ndwara cithondekagwo ũũ, beauty ciĩkagwo na wona wagĩa na kothi ĩyo, ona ndũrabatara mũkwandĩki akwandĩke. Ũrabatara o we mwene, kũringana na gwĩtũma gwaku na personality yaku, wĩtware wĩige wĩra waku na nĩ ũkũhota kũrĩha tax, ũhote gũkũria economy ya bũrũri ũyũ na ũhote kũmenyerera arĩa maradepend nawe, tondũ ihinda rĩrĩ ciana iria ciroka kũrĩ ithuĩ nĩguo tũraciĩra, ihinda rĩrĩ ũradepend kũrĩ mũciari, no kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya mũciari ũcio hinya wake ũkorwo ndũrahota gũgũ support. Ũguo we nĩwe ũgakorwo ũgĩ support mũciari. Na niĩ ngaringĩrĩria aciari arĩa twĩ nao, arĩa hihi wĩna mwana mũciĩ ũtarĩ ũratua matua kĩrĩa angĩenda gwĩka, tondũ hihi nĩ agĩire D onawe mwene ũgĩkua ngoro nake, kana hihi nĩ agĩire kothi ĩrĩa we ũtenda, kana hihi grade ĩrĩa we ũtendaga, mũciari agĩkua ngoro na mwana akĩmũiga mũciĩ, aya angĩ makĩgũrĩrwo nduthi. Nduthi icio ndũngĩtwarithia ihinda iraihu, and I have tremendous respect kũrĩ andũ arĩa matwarithagia nduthi, no ndũngĩtwarithia ihinda iraihu ũngĩra mwana wa mĩaka 19 atĩ ambĩrĩria gũtwarithia nduthi na mĩaka ĩyo. Mwana ũcio ndarĩ na future nene thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. No korwo wamũrehe ta Edinburgh, mwana ũcio nĩ tũkũhota kũmũthomithia ũrĩa angĩhota gũthondeka ngari, nĩ tũkũhota kũmũthomithia ũrĩa angĩtuĩka plumber, nĩ tũkũhota kũmũthomithia ũrĩa angĩhota gwĩkĩra thitima ta ici ciĩ gũkũ, nĩ gwĩka kothi ya journalism, na ahote mwana ũcio kũhota kwĩrũgamia na mũtũrĩre wake ũhote gũthiĩ na mbere. Kamũira professor mwamũkĩrĩte makothi maingĩ, no igua MCA marerirwo no nginya magĩe degree. Of course tũtingĩebutia ũhoro wa gĩthomo na degree. Nĩ constitution nĩguo yugaga, constitution nĩguo yugaga. No nginya megũcoka gũthoma. Nĩ ũgũtwĩra kothi iria mwĩnacio cia ũrĩa mũndũ ta rĩu mũndũ ũcio warĩ hihi no nĩ ũgũtũtarĩria kothi iria mũndũ ũcio wĩ leadership angĩũka gwĩka, tũtikaigue mũndũ arokire gũthoma degree in tailoring na nĩwe MC, nĩwe MCA. Rĩu Wangeci, nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire katiba ĩno ĩthondekwo nĩgetha mũndũ atuĩke mũtongoria aheo degree nĩ amenye wariĩ, agĩe na wariĩ wa meciria. Gĩthomo kĩongeragĩra wariĩ wa meciria, tondũ ũngĩũria Wangeci gĩthomo kĩrĩa gĩothe ũthomete rĩ, ti gĩothe ũrahũthĩra gũkũ, no nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mwariĩ ũinterviewaga ateti, ũka interview scientist, ũka interview artist. Na purpose ya gĩthomo nĩ kwaramia meciria. Ithuĩ nĩ tũheanaga course ta rĩu very relevant in leadership, kĩndũ ta business, I mean, diplomacy, international relations ta and mera iria diplomacy. Megũthoma matigathiĩ gũthoma ciaku gĩtarĩ. Nĩ very important. Na ateti aya rĩ, no moke mathome ũhoro wa procurement, tondũ procurement nĩ very relevant, tondũ nĩo magayaga mbia citũ. No moke mathome ũhoro wa business, tondũ nĩ tũrenda ma establish ũhoro wa businesses. Na currently, Wangeci, ona ICT nĩ thomwo nĩ ateti. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa internet, tũkoiga mawĩra nĩ moimĩte wabici magathiĩ mĩciĩ, mawĩra nĩ moimĩte wabici magathiĩ parks-inĩ, atĩ rĩu no ũkorwo wĩ Uhuru Park na wĩ very busy wĩ wabici gwaku wĩna thimũ. Na koguo variety ya programs iria tũngĩ offer in the university nĩ nyingĩ. We can offer business courses, we can offer diplomacy courses, we can also offer, we offer procurement, we offer ICT, we offer economics and statistics, which are, economics is very very important for leadership. We also offer education as a degree program. Na haha ngenda gũ correct, tondũ kũrĩ andũ mareciria atĩ degree ya education ndĩroyanwo. Gũtirĩ ũndũ ũcenjetie na degree ya education. Ũngĩthiĩ choice-inĩ ya site-inĩ ya KUCCPS ĩho, na mũndũ no a select o course ya education ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa ĩrarĩ. Na no tũgũ continue kwenda arimũ, na koguo ingĩenda kũringĩrĩria MCAs na andũ arĩa marenda ũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mathome nĩgetha mahote gũtũhe direction. Ta rĩu discussion, Wangeci, rĩrĩa mũra discuss na MCA ũthomete, mũtũrĩre ũcio ũkoragwo wĩ raithi mũno. Mũkĩ discuss na mũndũ ũthomete, mũtingĩtinda mũkĩgiana ũkĩmwĩra internet nĩ important gũtwarwo primary school, tondũ rĩrĩa COVID yokire, kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire gĩthomo gĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna ũhoro wa internet. Rĩu mawĩra maingĩ ma biacara globally, ũngĩrora kĩndũ ta 40% of world business ĩgiĩ marketing ĩrekwo mtandao-inĩ. Wabatara nĩ kũgũra kĩndũ, ũgathiĩ kwa Amazon, ũgathiĩ Netflix, ũgathiĩ other sites. Ũmũthĩ ũngĩenda ngari, ũhũraga wĩ gũkũ wabici, tiguo? Ũkahũra Uber, Ĩgoka. Ĩgoka ĩgagũkora harĩa ũrĩ. Koguo maũndũ maya mothe tũrona makĩhiana nĩ kuga gĩthomo nĩ very relevant at all times and at all levels, kana nĩ ũtongoria-inĩ, kana nĩ mawĩra-inĩ, kana nĩ kũrĩa guothe, kana nĩ parliament, kana nĩ senate, kana nĩ in the government. Gũtirĩ kũndũ gĩthomo gĩtarendwo na gĩthomo kĩingĩ na kĩgacĩru. Thuku, no nyende kũmenya, ciana twaci dispose gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoragwo ciĩna very hard time. Nĩ ũrakĩona hĩndĩ ciothe andũ maroka ũtongoria-inĩ mokaga makĩragĩra anake na mbeũ njĩthĩ wĩra. Gũtirĩ na makoretwo makĩrwo meyandĩke. Rĩu twĩna CBC, are we ready na hihi ta bũrũri kũ absorb ciana icio cigũkorwo ikiuma na kothi cia moko nyingĩ ta ũrĩa professor ugire? Na hihi inyuĩ ta college ya Edinburgh rĩ, nĩ mũteithagĩrĩria arutwo ma graduate kana marĩkia kũmatindĩka kuona wĩra? Wangeci, nyambĩrĩrie na kuga kũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno, especially mũndũ warĩkia kuma college arĩ na kothi ya wĩra wa moko na mawĩra na marĩa maingĩ. Rĩu nĩ tũtigĩte kwĩrĩra andũ mawĩra ma mawobici. Tũrera andũ rĩu mũndũ no nginya emenye we mwene, ambe amenye strength yake, acoke amenye personality yake, acoke o we mwene amenye atĩ haha nĩho ingĩhota gũtuĩka kana nĩho ingĩhota kũgacĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ njĩkĩte. Na niĩ no njuge atĩ mawĩra maingĩ marĩa mekuo rĩu thaa ici na arĩa marahota gũsac, nĩ tũrona nginya thirikari nĩ ĩkĩheanĩte wĩra wa kazi kwa vijana. Mawĩra macio matiragĩbatara gĩthomo kĩingĩ, na ti gũkiuga atĩ gĩthomo kĩingĩ nĩ kĩũru, tondũ ona tũkĩrĩ na kothi ta rĩu kothi iria tũkĩrĩ nacio kũrĩa Edinburgh cia health sciences, mũndũ wĩna C nĩ ekũhota gwĩka. Mũndũ nĩ ekũhota gwĩka clinical medicine, nĩ ekũhota gwĩka nursing, twĩna laboratory science, twĩna kothi cia community development, na icio ciothe mũndũ nĩ ekũhota gwĩka. No mwĩhoko ũrĩa mũnene ingĩenda kũhe andũ acio mekĩte kothi cia artisan nĩ atĩ to nginya weterere rĩrĩa ũkandĩkwo wĩra. Umĩra kũu itũra-inĩ rĩanyu, wĩtũme we mwene, wonanie skills iria ũrĩ nacio, na opportunities are there. Opportunities are there for everyone. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitana na nĩgetha kwaranĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, twambe tũkorwo tũkĩhurũka na nĩgetha tũcokererie. Ngakũririkania Jaza nĩ ngũkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 nĩ ũndũ waku kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa pay bill. Wandĩke namba ĩno 4029393, account nĩ mwandĩke Jaza, ũtũme ciringi 100 na nĩgetha ngũnengererie kĩmanjĩka kĩa 100,000 cash money nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. 4029393, account nĩ Mjaza, ũtũme 100 nĩ ngũkũnengereria 100,000 cash money. Tũkĩrĩkĩrĩria nayo WRC nĩ macindano ma ngari cia safari rally, na rĩu nĩ macokete bũrũri-inĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ. Rĩu mũico macindano ma safari rally marĩ Kenya marĩ Kenya in 2002. Ndereba arĩa marĩ macindano-inĩ maya maumĩte thĩ ng'ima. Ngari cikanjia thabarĩ kuma KICC Thursday mweri 24 June, cirorete Kasarani, cicoke ithiĩ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nginyagia mũthenya wa mũico marĩkĩrĩrie Hell's Gate Saturday 27 June. We nĩ ndereba ũrĩkũ ũrenda hotani? Kwĩna matereba matiganĩte: John Ng'ang'a, Stephen Mwangi, Nzioka Waita, Edward Maina, Jeremy Wahome, Andrew Wanyoike, Josia Kariuki, Maxine Wahome, Kartundo na andũ angĩ aingĩ, Karan Patel na aya othe. Nĩ kũrĩ na kũndũ kũingĩ gwa kwĩrorera ngari ici. Kwĩna Kasarani Stadium nĩ gũkerorerwo mweri 24, mweri 25 nĩ Kedong kũrĩa andũ makerorera, 26 nĩ Royce, nĩ cio Roysambu, na 27th makĩrĩkĩrĩria nĩ Hell's Gate. We ũkwenda ndereba ũrĩkũ acinde macindano-inĩ ma Safari Rally. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrerorera Kameme TV. It's your romance, your drama, and intrigue. So this was your plan all along, eh? I want you out of my house. Your game, your heroes. It's your moment with your stories. Made at home for your home. 'Cause great stories start on DSTV. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Twina successful bidder, reke tumumenye. Tagwo Benson Kahiga wa Kamau kuma Kigumo handu etagwo Makomboki. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thĩ na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũbidi nduthi ĩno? 840. Wĩna mbeca icio? Ihaha. Ndũkĩrehe. 840, imagine. Yeah. Icio icio. Aya, rithiti ya nduthi yaku nĩyo ĩyo. Aya, bungũro cia nduthi yaku nĩcio icio. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid, bid, bid now. Biacara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. Holo mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda, ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill, ĩkĩra 777892, account ĩkĩra bike, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid, bid, bid. DJ Cuddies. Kameme TV. DJ Cuddies 254. Hey, hey. Hey, Kameme TV. Twatigaria ndagĩka 15 twĩna Professor Njenga Mũnene na Tamithuku, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ ma gĩthomo, na nĩgetha tũmenye hihi mwana ũcio waku ũraumire form 4, onawe wĩ mũciĩ, tondũ nĩ wakĩigua nĩ matwĩra we wĩ mũciĩ wagĩire D, ndwagĩrĩire gũikara hau ũtarĩ na kothi, na nĩ wega gũkorwo na kothi tondũ nĩ wĩyandandũraga. Kũrĩ mũndũ wĩraga atĩrĩrĩ, hihi rĩ, niĩ ndĩrathoma kĩ na nĩ niĩ nyendagia nduka yakwa? Nĩ wagĩrĩire gũkorwo na wandandũku wa meciria, atĩ ona mũngĩikara handũ mũkorwo mũkĩ discuss, no ũkorwo ũkĩagio ona biacara ĩyo yaku. Kwandandũka nĩ kũrabatara meciria maku, ona kothi yaku ya moko. Maũndũ nĩ mokaga, andũ magethomera maũndũ intaneti-inĩ na magathiĩ na mbere na ku apply, but ũtarĩ na gĩthomo ndũngĩmenya maũndũ macio mothe. Professor, kũrĩ kĩndũ kwendaga kuongerera thuku ekwarĩtie? Ngwendaga kwaria ũhoro wa ũndũ ũrĩa mũthuri ũyũ aririe, ũhoro wĩgiĩ gũthura courses, na nĩkĩ kĩngĩtũma ũmenye wega nĩ ũraka course ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere, no nginya ũndũ ũcio ũkorwo nĩ ũrĩa ũngĩtũma rĩkĩratha nĩ ũkĩrire, nĩ ũndũ ngoro yaku ĩreka atĩa? Yendete. Ĩrenda. Na ũndũ ũmwe twĩkaga nĩ atĩ ithuĩ thĩinĩ wa Zetech University he a mandatory course tũheaga ciana ciothe ĩtagwo entrepreneurship. Entrepreneurship nĩ mandatory thĩinĩ wa Zetech Ala. na ICT, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũcitue mandatory nĩ ũndũ ũmwe, tũrenda kũruta mũndũ atĩ woima university ya Zetech to nginya wethe wĩra. Tũrakũruta ũhoro wa wonjoria na ũkũria wa meciria, na arutwo amwe aitũ already me thukuru already mararuta mawĩra. Wa kerĩ, kĩrĩa gĩtũmaga tũrute ciana ũhoro wa internet na ũhoro wa computer ĩ mandatory nĩ atĩ ũngĩrora ũmũthĩ, mũndũ ũrĩa ũrendia mboga arahũra thimũ, akahũra thimũ thoko, akoria kwĩna mboga, akerwo ũyũ ũmũthĩ tiga kũrehe mboga, mboga nĩkĩ nĩ nyingĩ mũno. Koguo mama mboga ũmũthĩ ndareka biacara ũrĩa ekaga 10 years ago. Nĩ atuĩkĩte ena board nĩ ũndũ wa internet na presence ya mobile telephone, atĩ no ahote gũ choose mũthenya ũrĩa ekũtua mboga ciake kana mũthenya ũrĩa ekũgetha nyanya ciake, atware thoko rĩrĩa gũtarĩ na mũhinyano wa indo icio thĩinĩ wa thoko. Na koguo the issue ya choice ya mawĩra nĩ very very important. Na hau nĩho ngũkaga ũhoro wĩgiĩ currently nĩ mawĩra maingĩ mũno mararutĩrwo on the net. As we talk, kiumia gĩkĩ nĩ tũraraunchire program ĩtagwo Ajira. Na Ajira, ciana citũ iraruta mawĩra, ũkona mwana nĩ acontractwo nĩ a company in Germany, ũkona nĩ ta rĩu twĩna amwe maka contractĩtwo nĩ Germany, angĩ nĩ US, angĩ nĩ UK, maramarutĩra wĩra no me kĩrathi. Oimĩra kĩrathi, handũ ha gũthiĩ gũkoma, agathiĩ intaneti-inĩ, akaruta wĩra, akarĩhwo. Akarĩhwo. Ũkona mwana ũcio nĩ areyonera school fees, mwana ũcio nĩ arahota kwĩhe pocket money na akerĩhĩra nyũmba. Na koguo currently, tiga mwana ũrenda gũkoma, ona mwana ũrĩa ũrona ta atangĩhota kũruta wĩra, gũtirĩ mwana ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kwaga njĩra. Na thirikari ĩrathomithia Ajira program free, na hau it's free. The government is doing a lot of good work. Tondũ ta rĩu Ajira program, ciana icio itirĩ kĩndũ irĩhaga. Na ĩ under the Ministry of ICT, na mathomithagio maũndũ maingĩ mũno, magathomithio ũhoro wa e-commerce, makarutio ũhoro wa kũ-interpret. Ta rĩu ongorwo ũrenda kĩ Portuguese na nĩ ũthomete gĩthũngũ na nĩ ũrenda kũ-interpret kĩ Portuguese, ũkarutwo maũndũ mau, na ũrarutwo maũndũ mau tũhũ nĩ thirikari. Koguo kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩ nĩ andũ aingĩ mũno matoĩ maũndũ marĩa thirikari ĩreka. Ĩyo njĩra ĩrathomithanĩrio kũ? It's online. Online. It's online. Ũrabatara gũthiĩ kũ? Ĩhĩ, ũgũthiĩ, ũngĩthiĩ ta rĩu website ya Ajira thĩinĩ wa ministry ya ICT. Ningĩ mendaga mũno mwĩ clubs, ongo nĩ ta rĩu thĩinĩ wa constituency ciothe, all the constituencies in Kenya have Ajira offices. Koguo nĩ andũ aingĩ mũno mataramenya atĩ Kaĩ nyamũ tũtoĩ ici maũndũ mau? Kaĩ tũkoragwo Kwĩ maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩkaga mega. Na ngwĩciria hau nĩho mwagĩrĩirwo inyuĩ mũrĩ andũ a media kũnyitaga program. Ta rĩu ongorwo nĩ Ajira, ĩta mũndũ ũgwĩtwo mũcerũ gũkũ kana wĩte AS wake gũkũ nĩgetha akũ explain wega, tondũ ta rĩu matrainĩte over 60,000 Kenyans on how to do online businesses, na nĩ ũndũ mwega mũno wa gũkũria bũrũri. Na koguo kĩrĩa kĩrarikwarwo nĩ atĩ knowledge ĩno na ũmenyo ũyũ rĩ, ũgathiĩ kũrĩ andũ, nao andũ metĩkĩre ũndũ ũmwe. Andũ aitũ, tuĩkai amathi a kĩrĩra, andũ nĩ matuĩke amathi a kĩrĩra. Waigua ũndũ, tiga gũthahia na gũtiganĩria. Twendaga ũteti tangatanga na Rĩu kĩereweke. Ũteti tiguo hingo ciothe. Icio nĩcio icinaga. Koguo Koguo maũndũ marĩa mangĩtũteithia Nĩguo. Andũ makinyĩrĩra gĩthomo nĩ kĩega na thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene. The presidential digital program, na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia arutwo, tũthomithĩtie over 400 students ũhoro wĩgiĩ use of internet na mawĩra, tũkamaruta mawĩra ta mau mũthuri ũyũ ekugaga ma gũthondeka njuĩrĩ na gũkũria thitima. We teach them on electrical installations. We teach them on kĩndũ ta catering, ũhoro wa kũruga, maũndũ marĩa ongorwo nĩ mũndũ agoka atoĩ kũruga keki, ũkona akĩnina 2 weeks araruga very nice cakes. Ũcio nĩ wĩra. Mũndũ ũcio nĩ ona ũndũ wa gwĩka na nyamũ ĩyo nĩ program. Also there is what you call the cure program, which is also under the ministry. Yes. Tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na mwena wa thuku, ndĩrenda twarĩrĩrie andũ arĩa me biacara-inĩ, na hihi no mũgũtwĩra ũhoro wa courses iria wĩnacio cia mathaa kũrĩ andũ matangĩhota gũka, tondũ o ũguo wauga kũrĩ andũ kũrĩ ciana mũrathomithia na igathiĩ kũruta wĩra, kũrĩ mũndũ mũkũrũ hĩndĩ ĩyo tũtaheagwo chance cia gũthoma agĩire D. Nĩ mũrĩ na kothi ta irĩkũ, na hihi nĩ kũrĩ na mathaa na bithi ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nyambĩrĩrie na bithi itũ. Bithi itũ nĩ bacĩrĩre na nĩ bithi mũndũ ekũhota kwĩrĩhĩra kana ona gũtuĩka sponsored, na nĩ twĩtĩkagĩria mũciari kũrĩha o kahora. Tũtiteng'eragia mũciari, tũmetĩkagĩria kũrĩha o kahora kahora, tondũ tugaga rũgendo rwa gĩthomo nĩ rũgendo rũbataraga gũtwarana mũciari na mwana na mwarimũ. Nĩgetha tũhote gũteithia mwana ũyũ, no nginya tũnyitanĩre. Ũguo niĩ ndĩ ta mwarimũ ndeithagia mũciari ũhoro wĩgiĩ bithi kũrĩha o kahora, bata no atĩ ũkĩrĩkĩrĩria tamu mwana agakorwo nĩ arĩkĩtie kũrĩha bithi. Njoke njuge ũndũ ũngĩ, ongorwo harĩ ũndũ mũritũ mũno ũkoragwo na ta rĩu arĩa mararĩkirie form 4, na ũguo nĩguo ngĩ experience ĩte mahinda mau ngĩkoretwo ngĩcemania na ciana ici na aciari, ongorwo harĩ ũndũ mũritũ mũno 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 mwana gwĩka nĩ gũthura kothi. Kothi nĩ ikoragwo irĩ na ũritũ mũingĩ mũno wa gũthura, especially career, tondũ tũkiugaga a career ĩtuĩkaga identity ya mũndũ. Na mũndũ athura career ĩyo ĩtuĩkaga nĩyo identity, arĩmenyekaga na career ĩyo. Ta rĩu mabundi marĩa marĩ itũra ritũ metagwo mabundi, mandagĩtarĩ marĩa marĩ itũra rĩanyu metagwo mandagĩtarĩ, ona amwe ona mũtimenyaga marĩtwa mao, tondũ nĩ mathurire career path ĩrĩa mekũrũmĩrĩra. Na nĩ tondũ wa kũmenya ũguo, ithuĩ nĩ twĩrutĩire kũmahe kĩndũ gĩtagwo career guidance. Niĩ wĩra ũrĩa mũnene ndutaga wa ngeci o mũthenya nĩ kwarĩria aciari na arutwo ũhoro wĩgiĩ gũthura career ĩrĩa ĩgũtũma mũndũ ũcio agĩe na identity, atĩ ona arĩkia kuma na kũu nja nĩ ekũhota gũtuĩka competitive na nĩ ekũhota gũtuĩka kũgĩa na edge ya either kuona wĩra kana kwĩyandĩka kana hihi ona gũ create mawĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, kothi citũ ta rĩu cia business, twĩna kothi ya business management, both certificate na diploma, na kothi icio mũndũ no ahote kwĩbanga, either wĩke part time kana hihi ũhote gwĩka ũrĩ full time. No tũkiugaga atĩrĩrĩ, gĩthomo is an interaction of ideas. Gĩthomo, we ũretha kothi na nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie form 4, ini ingĩkũ advice handũ ha gũkaga part time, give yourself, give your ear to a teacher, nigetha mahinda marĩa maingĩ ũra interact, the contact hours iria ũragĩa na mwarimũ, nĩ ikũhota gwĩkĩra kĩndũ thĩinĩ wa meciria maku. John kanini. No njuge mũndũ nĩ ethe kothi ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩa na foundational skills, atĩ no ahote ku advance na gwaka mũthingi ũngĩ igũrũ wa mũthingi ũcio. Tukĩrĩkĩrĩria, what are ũgĩcokia kĩũria kĩu nĩgetha ngũtukanie ciothe tondũ twarĩkia, ũtwĩre hihi tũkũmuona atĩa, na hihi what are the shortest degrees and courses that you have? Ithuĩ tũraheana gĩthomo gĩtagwo blended learning. Blended learning, mũndũ to nginya oke university, na ongo wa ngeci nĩ wenda gwĩka degree, register in Zetech now and you do your course online. Koguo twĩna gĩthomo kĩrathomwo na mtandao, na September nĩ tũgakorwo na MBA, Masters in Business Administration, a very very unique program. Ũngĩenda gũthoma gĩthomo at all levels, from diploma all the way to masters, twĩna what we call Zetech Digital School, na koguo we have all our programs online, and you can come physically and you can also learn online. Tũraheanĩte flexibility ĩyo tondũ kuma rĩrĩa COVID yokire, nĩ kwagiririe andũ gũkorwo marĩ aingĩ manyitanĩte kĩrathi. Koguo ũngĩenda gũtũ contact, ũkuoya Website, website itũ nĩ www.zetech.ac.ke, na ũngĩenda gũtuona on WhatsApp, ũkũhũthĩra namba 0706 622 557. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ ũngĩkĩra in the ũthiĩ Google, you just say Zetech, Yes, nĩ kwĩrehe. Nĩ kwĩrehe. Na ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ ũmwe, wa ngeci, nĩ atĩ intake itũ ya September nĩ yanjĩrĩirie. Mũndũ wothe ũrenda kũ register for the course for September, nĩ twanjirie kuoyana. Na koguo you go and apply now nĩgetha twanjie course yaku September. True. Kiugo kĩa mũico. Thank you mũno. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ wa gũtwĩrorera. Nĩ tũgakorwo twĩna Career Day mweri 22, nĩ next week on Tuesday, mũthenya ta wa ũmũthĩ, na tũgakorwo kũrĩa campus itũ ya Murang'a. Ũguo aciari othe, hihi wĩna kĩũria ũngĩenda kũria, mwana wothe wĩna kĩũria ũngĩenda kũria, ũgoka campus-inĩ itũ. Twĩ opposite Murang'a University, Murang'a town. Ũgĩũka Murang'a town, ona ũrie Edinburgh College, nĩ ũkũrehwo o kũu kana nĩ ũkũwalk, is a walking distance. Ũguo mweri 22nd, next week, nĩ tũgakorwo twĩna mũthenya mũnene mũno wa Career Day. Ũndũ ũcio ũngĩ, twĩna Facebook page ĩtagwo Edinburgh College Murang'a. Edinburgh College Murang'a, you can go there and like our page. Na ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ, namba citũ cia thimũ nĩ 0711 607 607. Ngoragwo thukuru mahinda mothe. Mũciari wenda, ngwenda gũkũringĩrĩria ũka na mwana waku, tũikare thĩ na nĩ tũkũhota kũgĩa na njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũteithia mwana ũcio. Thank you nĩ ũndũ wanyu gũka. Thank May God you. bless you. Nĩ njũĩ nĩ tũkuona kahinda kangĩ karaiharaihu, ũmũthĩ nĩ twacererwo a little bit, but God bless you nĩ gũkorwo mũgĩthomithia andũ na kwarĩria aciari. Na ithuĩ nĩ tũgũkena mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũcio wa kwaria na Kenyans. Na wa kerĩ, nyende kũringĩrĩria ciana again, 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 na aciari a Kenya wa bũrũri ũyũ, Agĩkũyũ, ĩtĩkĩrai mũtware ciana cianyu thukuru. Gũtirĩ rũrĩrĩ rũkũraga andũ mategũthoma. Ĩĩ. Ndaigua tukĩrĩkĩrĩria njuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa inyuĩ inyuothe, na ndaigua thuku auga gũtwarithia nduthi ti kothi. Mwana ũcio nĩ kũmũwaste, ũramũwaste. Reke etĩkĩre gũthoma na nĩgetha akorwo na wandandũku wa meciria. God bless, God bless you, Professor, na Thank you. thuku. Asante. Thank you nĩ ũndũ wa Edinburgh na Zetech nĩ ũndũ wa gũka kĩroko kũmwarĩria. God bless you nawe nĩ ũndũ wa kwĩrorera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgũkorwo ngĩkũririkania jaza na nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 nĩ ũndũ wa kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill, wandĩke namba ĩno 402 93 93, account nĩ mwandĩke jaza, ũcoke ũtũme tigiti wa ciringi 100 ndio nikupatie.